Ngiona ndakinya muciĩ ndigũkira ningĩ nĩngũthiĩ borithi Kandara ngĩrwo ngĩkora mũtumia OCS hau ngĩkĩmũtarĩria akĩnjĩra andũ acio thiĩ nganoka nao kĩroko tũgĩthiĩ nao twathiĩ nao tũtiakorire o mũtumia twakorire thigari icio ũmbi-inĩ ngĩkĩmera kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke ngĩkĩmera ũrĩa ndĩrerĩtwo njũke nao nĩguo moririo makiuga aigire atĩ athiĩ nĩamatigire akiuga nĩainũka no maigaga atĩ merirwo nĩ mũtumia mũgũrũki atĩ nĩainũka ngakĩũria mũgũrũki no ngangĩgĩkwĩra mũndũ nĩainũka wĩtĩkie rĩu-rĩ acio thigari kiuga atĩrĩ na ũyũ nĩ magĩkĩaria na Gĩthweri makiuga hiyo ni mtu mzima anaenda pahali ingine kutafuta wasa uongo njere rĩu magĩkĩnjĩra njeterere nginya ũmũthĩ ũyũ na rĩu njũrie rĩ nĩ mũrĩ mwaigua kamũhwa ona kamwe aca tũtirĩ twaigua ona kwĩrwo nĩonetwo kana kũigua kaũndũ ona kanini aca rĩu no gũtangĩkorwo nĩ arĩ na family aca ndahikanĩtie koguo nĩwe wa irigithathi rĩanyu nĩwe irigithathi ritũ na rĩu ndeto ĩyo ya mũtwarire atĩa kuma hĩndĩ ĩyo ndeto icio taniĩ nĩ ikoragwo cingĩngia mũno ona rĩngĩ igagĩtũma ona nginya kũrĩa njiarĩtwo tondũ mama nĩ akĩrĩ ngurubu-inĩ ĩyo rĩ mami arakuire rĩngĩ tũkĩenda ndaiga mama we nĩ arĩ ngurubu-inĩ ĩyo mwana akĩũra mami akaigua ta ndĩraiga ũru ngamwĩra ndingĩtiga kuuga na nĩ gũkĩaria ũrakĩaria na nĩ kwaria rĩu ngona ona mami rĩngĩ nĩ tũrahĩtania tondũ ndarenda kũigua ngĩgweta mwanake ũcio witũ mũnini arĩ ngurubu-inĩ ĩyo rĩu no nĩ arakiugaga ona ũcio mwĩrĩgĩ nguma igua yaiguire matigirwo nake akĩmũhe 1,000 tondũ ũcio mwĩrĩgĩ aigaga nĩ amũnete 1,000 no ndamũria akaiga atĩrĩrĩ ndekwenda gũkinyĩra 1,000 ya mũnete tondũ 1,000 ndĩngĩigananio na mũndũ ndĩrenda rũgamĩrĩro rwa hau ndĩrenda kũnyita ũgeni aya mũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV ndĩrona rĩu twĩ mũtambo-inĩ karibuni sana tũtwarane hamwe na inyuĩ Ngai amũrathime na akĩrĩrĩria kũmwĩka maũndũ mega na tũthomire thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 5 ũrĩa Ngai erire Joshua atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkamwĩtiria gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ukarugama mbere yake kana ukahota kumuhota we umagane na ucamba ati Ngai hamwe nawe tuthie mwena uria ungi no before then nyambende guririkani ati thiini wa kĩondo kĩa mbeca twina paybill number niyo 654141 654141 account name demo wake 614141 account name demo wake 654141 654141 300,000 Kenya shillings when she tereire asante sana 654141 tuthimwe na uria riu we Teresia Wangari na muthuri wake riu ri koguo ndocio no ure wanarehe thogothogo thiini wa muciĩ no ona rĩngĩ ona ithuĩ rĩngĩ twahota gwĩkĩra ngakimo ũguo ndĩmũgwete njĩrĩre no arehe maũndũ ma kũgirio na andĩ agathiĩ toro koguo wa mũgweta nderea rĩu nderea na niĩ ciakwa ngoya ngakĩiga rĩu tũkararĩra nĩ akoragwo twĩ na ihinda iritũ mũno na niĩ ona thiĩte ũguo rĩngĩ ona ta Nairobi teno tondũ nĩ ndĩgĩokaga he mũirĩtu rĩrĩa ngari-inĩ ndahota kuona nake handũ marũgamĩte ngeciria rĩu tondũ kĩmuone arũgamĩte tondũ kana kau ndaheirwo ndĩkairĩtu kanini mũno ka mĩaka 15 ũguo nĩ njiguaga ũru mũno na ruo no akĩoyo ona nĩ aikaraga ũguo kona rĩu ona no tũkinya handũ titakũhĩtania no nĩ maheciria ma mwana ũcio mũgĩe na thayũ gatagatĩ-inĩ mũthee ndenda rĩu wĩke ũguo mũgĩe na thayũ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda inyuĩ mũrĩ erĩ mwana ũre na nĩ mwagĩrĩire ũrĩa kũngĩhota he maũndũ mangĩ makĩraga mũndũ rĩu tũgatigĩra Ngai koguo rĩu rĩ nona ta rĩu ningĩ mũngĩcoka rĩu ningĩ mũgaikara mũkahĩtania nĩ ndũkuona rĩu nake ngoma nĩ agũkena tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ rĩu ona mũtirĩ na thayũ nĩ tiguo na gũkorwo ta irio ta icio na mũtigũkĩrĩa rĩu agakĩhũra rũhĩa kona rĩu mission yake nĩ ĩragĩthiĩ na mbere nĩ ĩrahotekekire ũguo nĩ ingĩenda mũgĩe na thayũ na tondũ nĩ muoka
ndagĩtarĩ mũreke twethe mwana githĩ tiguo alright rĩu rĩ mũthee ndenda kũrĩ o hau rĩ ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci githĩ tiguo kahĩ gaku ka mbere nĩ mwagĩire tũngĩ nao alright nĩ mũrĩ kahĩ kangĩ twĩna atatũ alright rĩu ndenda mũririkane atĩ nĩ harĩ mũndũ watigirwo atarĩ no inyuĩ mwĩna tuo kũrĩ ingĩenda ciana icio nĩ irenda ciana ciao ikorwo na cũcũ wao ona mũgĩtwo maitũ na baba rĩa kerĩ koguo rĩu mũgĩe na thayũ Kĩgoci nĩ wagũka mũthee ndenda warĩrie Kĩgoci niĩ nĩ baba wanyu Peter Kĩgoci mũkĩra niĩ nĩ baba wanyu na nĩ ngoragwo ndĩna thĩna mũnene mũno ndakũririkana na hatirĩ handũ twahĩtanĩtie nawe no njũrie harĩ ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranyona wĩyumĩrie no ngĩremwo nĩ gũka mũciĩ rĩ ũgerie ũrĩa ũgũka gũkũ gwa Kameme njĩtwo na angĩkorwo he handũ he thĩna ũke gũtirĩ na thĩna mau mothe nĩ ngũkwamũkĩra. alright ũcio nĩ mũgambo wa ithe wa Kĩgoci mũthuri ũgwĩtwo Mũkĩra nyina wa Kĩgoci tanĩria Kĩgoci Peter Kĩgoci niĩ mami wanyu nĩwe mwana wakwa wa irigithathi nĩ ũyũ ũrĩa ndakwendete nĩ ngoragwo na hakiri ciaku o ndagĩka ngĩũria kũrĩa wathire na ndandagwetha kũndũ kũingĩ nginya kũu wathiĩte gũtua makorobia kanorero nginya borithi ciothe gũtirĩ kũndũ itarĩ ndagwetha no ndĩrarĩ na wĩtĩkia atĩ ingĩũka gwa Kameme kwĩ Man Nyari atĩ nĩ ũkwĩyumĩria na nĩ ũkuoneka na angĩkorwo he ũndũ wonire mũũru ũtagũkenirie mũciĩ mau mothe no tũkũrekeire nĩ tondũ ngoro citũ itũraga na ruo nĩ tũkiraga ũguo twagwĩciria ona rĩngĩ tũkĩenda kũrĩa irio ikarema nĩ tũkwendete Peter twagũthaitha ũke tu ona angĩkorwo he ũndũ tondũ rĩngĩ mũndũ no wone ũndũ ũtagũkenagia ũke nĩ tũkũrekeire na ithuĩ tũrekere ũke nĩ tũkwendete acio nĩ aciari a Kĩgoci na nĩ njũĩ mena mbica alright mũndũ ũgwĩtwo Mũsoni ũgũbanga gĩtoero nĩ atigire gũka alright nĩ iroka mbica alright no nyende tũharũrũkĩrio mbica ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Peter Kĩgoci nĩguo tũkorwo tũkĩethana nake na nĩ njũĩ na mũthoni nake nĩ amĩkĩra thĩinĩ wa Facebook Peter Kĩgoci mbica yake ĩharũrũke oro rĩu nĩguo tũthiĩ na mbere Peter Kĩgoci rĩu maitũ rĩngĩ mwana korwo rĩngĩ mũkĩgwarucana na mũthee nĩtiguo nĩ tondũ wa kaũndũ ta kau ũguo rĩu rĩ nĩ wega andũ magaikara na ũiguano nĩguo nake Ngai ahote gũka mwana kona kaũndũ ta kau githĩ rĩngĩ nĩ ũkũmũgweta ũyũ hakiri ikaigua anga nĩ ndagweta na hakiri ciĩna ruo ndenda wĩke ũguo nĩguo twambĩrĩrie wega we haha ũmwĩre mũthee niĩ rĩ harĩa ndanakũhĩtĩria ũnjohe nĩguo Ngai ahote gũkĩingĩrĩra ũhoro ũcio ndĩmwĩre arĩ o haha ingĩkorwo ndĩna handũ ndandakũhĩtĩria igũrũ rĩa kũgweta mwana ũcio ũndekere mũthee we nĩ waigua nĩ werwo ũguo nĩ wamũkĩra kĩrĩa ndamũkĩra na ndiaragia ona ndiuraga kũrĩa nĩ gũkorwo nĩ tũramenya nĩ tondũ wa ruo rwa mwana no nĩ ruo rũrĩa ngoragwo ngĩigua nawe tondũ rĩngĩ wanakorwo rĩngĩ ũkaga kũrĩa irio nĩ tondũ wa maũndũ macio rĩu mũtumia nĩ akũrugĩte rĩ ndũkĩmwĩre ona yagĩkũrekere onake no nguga andekere hau mwĩre onawe nyina wa Kĩgoci angĩkorwo he handũ ngoragwo ngũhĩtĩirie ona niĩ no ndauga kũrekera nĩ ndakũrekera no mwĩrĩ akũrekere onawe onawe no ũkĩndekere ndakũrekera alright rĩu twambĩrĩrie ũguo rĩu Ngai nĩ ekũhota kuona nafasi tondũ rĩu ngoro ciĩ kĩndũ kĩmwe na mũthiĩ wega ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra rĩu ithuĩ na hatirĩ na ndũrũ tũkamwĩtia ithuĩ tũrutagĩra wĩra andũ tondũ getagwo Kameme kayũ gake kamũingĩ Ngai amũrathime ndĩkeroragĩra mũno na nginya Ngai tarĩ mwe maithori ndanarĩra ngĩona andũ makĩona andũ au nginya ona niĩ ngatuĩka wa kũrĩra nĩguo maitũ
ndeta weke ogwo ndeta mume toro githirona ni mugutigite andu angena na niguo noke ndemacugurikire niguo mainuke ni twakena ngai amurathime ni twakena niguo kiona Man Nyari ndamuona thank you murathimo na mungeithanirie aya acio ni andu kuma kuria Kandara Muruka na megukite gugietha mwanake wao woreire kuria Kanorero na andu akanorero na inyue mugeithike inyuothe ni hari mbae ya mzee Waweru onake mageithike muno mekuria kundu gugwitwo Kanorero okay haya Eure mundu gwitwa Muthoni nituthiete oro wega na ni njui Ngai ni wawe gututeithia ndera gukuririkania ati ungiingira thiini wa Cheza Sita kwina mbeca cash money taru thaici ungithaka makiri ma maita matatu wina chance ya kwegwatira 5000 Kenya shillings kwa Cheza Sita ni kaundu kahuthu muno no menye kiria waigirira uhuragirwo maita 5000 tareke riu gutaririo uria guthiaga wahura *675# ndera uhure *675# chagura option 1 Cheza Sita chagura option 2 cheza na Man Nyari ucokere wikire namba ciaku cia munyaka gatakate kemwe ginya 6 ni namba 6 riu ucoke wikire mbeca ciaku gatakate ga 20 bob ginya ngiri ucoke uririkane gwikira pin yaku riu we ukorwo ugicheza Sita hura *675# maundu maku maikara magicenjia muthenya wa umuthi yes thie na mbere na muthie na mbere na kwamukira utungata uyu kuhitukira mutambo wa Kameme Kayuka muingi na mutambo wa Kameme TV gona mundu gwitwo Chalo ni abangire maundu all right mundu gwitwo DK Karanja Ngai akurathime na gwike wega tawara wa gikunio na yoroiga we very Dr. Hook maundu urajira ni mega kuria thogoto Ngai witu ro murathima haya na oho ndenda gukuririkania ati thiini wa kimajika kia besha taw niguka guthoma bonuses ciandu uraigira thiini wa paybill number niyo 654141 ndenda we paybill number yo wifangie ro riu sorry niyo 654141 654141 account name demo wa K amount ikiraigana ni mwenwe ni ndiroka kunegera ingotore all right maito ukire mwega nikwega muno ohoro waku wega muno witagwo Julia wa Njogu Julia wa Njogu kuma ku Nyeri Nyeri mwena uriku Ihururu tetu wa magana Kimathi all right riu ri no urite ni mwana wakwa etagwo Anthony Gathua Gathua ri orire 28 andu acio aciari acio mocemani nao haha ri nake wa oretwo Kegociri orire 207 nginya umuthi uyu nari mundu mugima no wa muciaro wa 1981 we Gathua waku ni wari 86 all right riu ri na akirire 208 na akire mundu mugima I was in form 3 ari form 3 athomagira ku Kimathi secondary yari boarding akijira ndarenda boarding kimurehe ndi cukuru yetagwo Njogu-ini athoma 2 weeks ri akiura thina wari uriku atiari thina tondu riu ekuga ndarenda boarding nigiagiuma na ureri wa ciana njiraga andu ni handu hakinya ciana ikambiria kuguruka na ti ati ni tondu muciari ati ucio ndakoretwo kirera wega ni hari stage ikinyaga especially mwana agikinya stage ya kido form 2 uguo o Ngai ni acokaga gagiuka riu Gathua ni waku akaigana wa mbere pole riu na acio moimo hatamaka onao no wao wa mbere na unaona mutumia ucio ura uma haha nginya mwiri ni wathukire na we gwenda nyina wa Gathua wiki uguo wi umiririe ni tondu Gathua waku ari oho ndenda witiki uguo na nikio ukire ngiretiguo turaria ohoro wegi mundu gwitwo Anthony Gathua worire 2008 na orire form 3 na abite agathie kindu gwitwo Kimathi secondary school agicoka kira mamu wao atwarwo day school oro hau githetiguo itagwo ata Njogu-ini secondary school
ni acokire after 2 weeks disappear ni athire na mabuku kana atigire mabuku agithie na nguo ciake imwe athire na uniform na nguo ciake koguo ni undu abangite. Alright, toko hoya Ngai ati mutumia uyu Ngai ni akumuhe thayo na ni akumumenyerera na Njogu haria mudu gwitwo Anthony Gathua haria uri we ni ngwenda uigue mugambo uyu ni uri ciana ingi kana ni kwari na ciana ingi baba wagikua ni na kanini koguo wari na ciana cigana twiri mudu gwitwo Gathua na gaka kange kahika ni kairitu getagwo Brandon baba wae ko huruka ri 2014 Brandon ni ariho ali start grade 4 ari grade 4 2014 nona kindu kia mbere wa biocokerie Ngai ngatho ati ni wageire ki ni wageire na kana na no ngari tutambaya turia twito atuona ri riu utuikie mwena uyu riu ri Brandon ni amundu gwitwo Gathua ni mwaiguire uhoro wake ona ri hari ndere twari na ikuru na ngithie na ngimuona na tukiaria ni agucoka na ndacokire agikara gicoka ngero ni kacinci ciake ni mamuona na monia kuria ikaraga agithie gwetho ndakoriro ngurie na ni pole sana na ruo ruingi muno mundu gute mwana na nikio njugaga inyue mwe kuria muri na mutiirega kwariria ciari anyu maragerera ruo ruingi muno na Ngai ahota aya ukamutwira cira agekoro ni mugutuma makoi mathe ni tondu wa mirimo ya ngoro na sukari. Alright, riu ri nyina wa Gathua hindi yo wathie kumuona kwariri ona tikiririkana ni aikarangite ni waciarite Brandon ndicete Brandon no baba ao ni wamwirite ni mwathite nake kana ni akuite hindi ungithi kumwetha na mugithie mukionana ni wamwirire ithe ni akuire sore ndakuite na uhoro uyu gwiciria ni wa kimutindikire kiafia muno alright Gathua ari wakuhikwo nake kana ni mwagite na wakuhikwo nake alright eure no nyende Gathua agikorwo no ratuigua nya wonekete na ikuru mwena uriku sabab Gathua agikorwo no ratuigua na ni gwenda mbica ya Gathua iharurukio orori kuria mutambo wa Kameme TV nyina ni mamu anyu haha na please aikorwo he undu wa tumire ukora ndrenda gucokie ngoro ndudu ni uru muno vanyu ni ahurukire na ni gwaciarirwo ka brother gaku getagwo Brandon kanene ura ni Gathua alright Gathua ni njui mbica no umione na wione coka na mucitia kuherithia muciari uyu thiini wa ritwa ria Jesu ni uru alright ndena kwamba gubanga oro cheza sita ukuingira thiini wa star 675 hash hura star 675 hash rumire makinya sagura option 1 cheza sita option 2 cheza na Man Nyari coka riu hara wikire namba ciaku cia munyaka ithathatu gatagati kemwe nginya ithathatu cithombocanie coka wikire mbeca ciaku gatagati ga twendi nginya ngiri coka wikire pin yaku maundu maku maikare makichonjo cheza sita ukorwo wi mundu wina mbia Gathua gwiciria mbica iyo ni wamiona na ni njui ni uraigua wi kuria uri gwenda acokie meciria maku ndudu umenye ni uraharithia muciari waku na ni uru na gike ti kirathimo ona hanini Gathua gikone ratuigua Anthony Gathua na wonetwo na ikuru sabab mamu anyue haha na oimete okuria Nyeri tetu coka na mucii nawe riu nawe ndirenda gugubanga na mbia ciaku kuingira thiini wa paybill number ni 654141 654141 account name Demwake amount wikira igana rimwe yaya gukorwo muthenya wa muthe niguo Ngai ahaririirie we gukurathima taingira thiini wa 654141 account name Demwake amount igana rimwe ndiroka riu we gukwambura kimanjika gia 350,000 Kenya shillings nyina wa Gathua ndenda waririe Gathua waku umwire riu ri wi guku
na ndio ni agũkũigua na nĩ agũkinyerio ndeto ĩno na mũgĩthiĩ mũkĩonana nake nĩ arĩ na thimũ akwĩrire rĩu ekaga atĩa aciriendagia nguo nĩ wonire nguo icio arendia ciarĩ ciao akũrũria ũrũragia rĩrĩa ciarĩ ciake kana ciarĩ cia wĩra warĩ wake aciria ciarĩ ciake Gathua nĩ njũĩ wagĩthire o gũkĩmathĩra no nyende rĩu ũmenye maũndũ he maũndũ megũthũka waga gũcoka mũciĩ marĩria Gathua waku rĩu maitũ ni Gathua ndi handi mami wanyu ndirakwarĩria ngĩgũthaitha ũcoke mũciĩ tondũ nĩngwendete ta mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ ũka mũciĩ tũikare nawe Gathua na wathiĩ nĩnyonete mathĩna maingĩ na gũgwĩciria uka tũikare nawe niĩ ngũkũnyita ũrĩa ũgũka ũrĩ Gathua angĩkorwo nĩratũigua harĩa ũrĩ niĩ no nyende ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ maũndũ macio ti mega ũguo gũikara ũtarĩ na mamu wanyu ũtekũmenya kũrĩa ũrĩ na nĩwaigua anyway please Gathua coka na mũciĩ rĩu mũikaraga nao rĩu cikaraga wiki na kana kau rĩu mũikaraga kũrĩa mũthe kwarĩ gwake wa rĩu rĩ niĩ nguga Ngai witũ aringe ciama ciake na Gathua tondũ nĩ ũratũigua kũrĩa Naikuru suburb mamu wanyu gũkũ maũndũ marĩa mangĩkorwo magũturithirie ũgĩciria ũre niĩ no nyende ũcokie meciria ndundu tondũ mamu wanyu akĩrĩ hatĩka-inĩ katiguo ndũrĩ hatĩka-inĩ ya meciria mũno ikinya ngona andũ ta manyararaga nĩ ũndũ wa kwaga mwana rĩu no nyina Gathua ũkĩrĩ na kahĩ kangĩ getagwo Brandon nĩ rĩu nĩ harĩ ũtakĩrĩ nake ũcio gũkiuga atĩ andũ ambe cokerie Ngai ngatho nĩ tondũ tigana na andũ no andũ ona korwo wĩna Gathua waku hau ũguo rĩ no methe ona gĩtũmi gĩa gũkũnyarara andũ mũndũ wa gũkũnyarara no ũngĩka atĩa twĩ hamwe koguo kĩndũ kĩa mbere we wĩyende na wende kana kau gaku kwanja wambe ũgatungatĩre ndikendete na njĩra ya gũkenda nĩ kwamba kwĩyenda we mwenyewe nĩguo tũre mĩaka mĩingĩ sawa alright nĩ twaiguana wambe wĩyende we tigana acio marakũmena tigana nao acio matarĩ kũhea rĩera nĩ tiguo no ngoraraga kanua kao eno andũ no matũme mũndũ we mũkandeĩte kũrĩ ndĩnjigua biũ nĩ ngwemuka rĩu akorwo nĩ wendete kana kau ndũkanagerie gwĩka maũndũ ma mũthemba ũcio katiguo nyina wa Gathua alright ndenda ume nĩguo twambĩrĩrie ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra nĩguo rĩu acio angĩ nao ahote kũmahudumĩra Njogua Wachira nĩoka nĩguo tũthomere news nĩwe ũyũ ndĩrona andũ akĩona nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ watũma gũka gwa Kameme wona Man Nyari wona Njogua Wachira githĩ tiguo ũndũ mothe mahanĩka kwa wega ndenda rĩu ume na Ngai akũrathime ithuĩ nĩ tũrĩgwĩtĩra mwana thank you githĩ tiguo thank you so much tondũ nĩ thaa 1:01 Kenya East Africa rĩu ũthomerwo mohoro nĩ Njogua Wachira no ngĩcoka ndenda we gũka gũkũnengera kĩmanjĩka kĩa mbeca paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici nĩyo 654141 ndenda wĩhĩke 654141 account name Ndemwake amount igana rĩmwe nĩguo rĩu ũkorwo wĩ chonjo ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wake